litaokopa, nami ni salama rohoni mwangu, salama salama rohoni, ni salama rohoni, ni salama salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Thank you, our sister, for reading that eulogy very well. Now we are going to get into another session of tributes. We have only 4 tributes. The tributes from children, grandchildren, siblings, and Mary Nyawira. Kindly come forward. And it's only the written tribute. Please avoid na watu ambao wanapiga kanisa kelele kwa kanisa, tafadhali tuache kupiga kelele kanisani. Let us be disciplined. A church is a disciplined place. It is very shameful when people are speaking, and when one is speaking, others are speaking. So those who are reading the tributes, please come forward. Wote waje. Please, kujeni wote. Mpange laini hapa. Watoto wakimaliza, grandchildren, then the siblings, and then finally Mary Nyawira. Wapi hao wengine? Tafadhali tufanye haraka. Who is doing the sibling and Mary Nyawira? Okay. Hoja kidogo Murwa. Wengine hawajapatikana. Kama hawapo basi hiyo chapter tutafunga. Ya Mary yupo? Okay, go ahead. Dear Mama, your life here on earth is nothing short of glorious. You have meticulously upholded high moral standards throughout your life. From when we were little children, you thoroughly taught us to live in accordance with God's commandments. You have taught us noble virtues such as humility, purpose, love, honor, dedication, and resilience, hard work, respect, doing for others more than they can do for us, and living a selfless life in accordance to God's purpose. You gave up your whole life sacrificing for the sake of us all. What else can we compare to such immense mother's love? For sure, there is nothing you couldn't give up for us. Though at a distance, your presence is deeply felt in our lives. We promise to uphold all you have taught us and to teach your grandchildren these virtues. It is admirable that until your last moment, you upholded a stubborn faith. Indeed, it is a sweet moment to remember the voice of your cheerful laughter and your humble heart. We will miss you, Mama. We know you are watching over us in heaven. Have a glorious entry into heaven. Till we meet again, we love you. Dear Susu, we have felt your love in our lives every day. Your heart full of warmth and kindness has embraced us every day. Thank you for buying us random gifts and acknowledging our achievements. You have taught us to love God and to love others. The sound of your voice made us cheerful every day. We love you, Susu, but God loved you more. Rest in peace, Susu. Jikarage nawe
unyite na guoko njikarage na Kei turugame na iguru. Can we all stand nigetha tuine rwimbo ruu na tutikarugucie muno nigetha tucanjamuke. Unyite na guoko njikarage nawe ndikuire muti wakwa mbirwo njikarage nawe mathina-inĩ mothe nigetha undeithie kuhotana. Mwathani wakwa nĩ njũĩ niĩ ndũkandiga na nĩ ngwenda ngona ngĩnyona ũngĩona ũru na ũhithe na niĩ nĩ hinya Mwathani wa gwĩtĩrĩria ndĩtĩ cia acaitani mathuthi cia mwĩrĩ Pastor ina Igogo wendo wa arata na mĩago oya thita tarĩ na Mwathani wakwa nĩ njũĩ niĩ ndũkandiga na nĩ ngwenda ngona rĩrĩ wa igũrũ ũhithe o harĩa thũ ĩtangĩnyona ũngĩona ũru na na nĩkĩ nĩ njũĩ ndirĩ ndwakwĩgũrũma kahurũke rĩgie oya mĩhang'o ya thĩno nĩgehotage gwĩthagathaga. Mwathani wakwa nĩ njũĩ niĩ ndũkandiga na nĩ ngwenda ngona rĩrĩ wa igũrũ ũhithe o harĩa thũ ĩtangĩnyona no ũhithe ndarĩkia gũkinya mũciĩ ũcio wa igũrũ caitani ndagacoka gũthĩnia rĩngĩ nĩ baba nĩakahĩmbĩria na moko merĩ ahurũkie wendo-inĩ wake. Ni Mwathani wakwa nĩ njũĩ niĩ ndũkandiga na nĩ ngwenda ngona rĩrĩ wa igũrũ ũhithe o harĩa thũ ĩtangĩnyona ũngĩona ũru no ũhithe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunataka kumtukuza Mungu na kumsifu Mungu kwa nyimbo za sifa kwa sababu we are celebrating our dear sister, the life that she lived. And therefore we have to celebrate even our Lord. Praise be to God. Na kwa hivyo ambia mwenzako ni wakati wa kusifu. Wakati wa Jambi na timu yako muja hapa mtuongoze mambo ya kusifu kwa sababu hata wakati wa huzuni Mungu huyu hajakufa. Si ni kweli ambia mwenzako Mungu hajakufa. Mungu yu hai na tunastahili kumsifu na kumuabudu na kumtukuza kwa sababu yu hai. Na kwa hivyo ambia mwenzako ni wakati wa kusifu ili ujiandae ili tukapate kuongozwa na nyimbo za sifa. Asanteni.
Waki muiganu wakwe Waku niene nyonete wega Nikoda itika ya kukuosha Onena na mutugi wa Israeli Yore Ngai uri mwega Otagwo Nyodo wa guoko gwaku niene nyonete wega nikio ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca nĩ wega Gũtũra maũndũ Kanokaguo yonio Kanande Ndumaine Yoka kũnde rĩo Rĩrĩa wamoire Tetabura Ũkĩre rũhuho rũmakuĩire nyama We nĩwe Ngai ũnagĩra ndũng'ara Israeli mwĩhokome werũ-inĩ Rĩrĩa wamoire Tetabura Ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama We nĩwe Ngai ũnagĩra ndũng'ara Nĩnjũĩ atĩ we Ngai Ogũtũra Ndũinainagio maũndũ Kanokaguo yonio Kanage Ndumaine Yoka kũnde
Ithe witũ mwega, we wambirĩirwo na thĩ na kũgweta ciugo, nĩtwakira mbere yaku mahinda maya ma mũthenya wa ũmũthĩ watũhe. Twĩkwĩra nĩ wega Ngai, gacomeka Ngai nĩ ũndũ wa gũtũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ, na makĩria mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ na gũtũhe hinya na mĩhũmũ Ngai. But Father and our God, we want to adore your holy name. Tũkwenda kuga nĩ wega Ngai nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Mũthamaki ũrĩ tha korwo nĩ mũndũ ũririo tũkorwo twĩ muoyo. Ngai mwega no akorwo akiugire aca kana uge in return we have to bribe him or how God. No we ithe witũ mũthamaki ndũnetio na kĩ, no nĩ ũndũ wa tha ciaku na your mercies. Ngai mwega nĩkĩo twĩ muoyo na nĩkĩo twĩ haha twĩkũgatha na twĩkwĩra nĩ wega Ngai. Tũkĩenda warie na ngoro citũ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha Ngai mwega tũmenye atĩ ona ithuĩ mũthamaki twĩ njĩra-inĩ o ĩno na noyo njĩra, na atĩ Ngai mwega taikara ũrĩa kwagĩrĩire ta ũrĩa Daudi auga. Atĩ gĩaku Ngai reke mũthamaki ĩkorwo Ngai mwega kiumanĩte na kũrĩ we, na nĩgetha mũthamaki no ũkorwo tũkire na nĩgetha ũmwacenjie. Tondũ no ugire rĩ igũrũ nĩ gwakorwo na gĩkeno rĩrĩ ũmwe out of 99 agacenjia kana onekane Ngai. Ũguo nĩguo tũkwenda mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩarie na ithuĩ na warie na ngoro citũ Ngai. Tũhe kũũmĩrĩria na tũhe gũtaũkwo mũthamaki mwega. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Ciugo cia kanua gakwa itikeigana, monen na cia mawewekaga
to God. Horera Ngai rohe rwega muno. Thank you, thank you, thank you, thank you. Nĩ tondũ wa mweke ũcio wa kũgoca, nĩ tondũ Ngai ndaegocaga na nĩkĩo twĩho nĩgetha tũmũgoce tũmwambararie. Bwana Yesu asifiwe. It's time for presentation, and now I call the Priscilla's cousins to come forward so that they can come and make their presentation. Cousins wa Priscilla, kujeni, ni wakati wenu, mko na presentation. Wimode, igulu wa mode, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana, kumone nacio nowe wĩka. Then after Priscilla's cousins, the family of Murua. Murua family, please get prepared for your presentation.
Mungu wa family. Yahweh negwo nyame pere ma
maundu mathi ni maguthira no we ndugathira ni wega mwathani werire Samweli nduteagira andu mauthi nikio ndirekeha. Ngwea mweke undu munyiti ugeni nyuothe mukite thiini wa service ino ya kuririkana uturo wa Priscilla. Muigue ati haha niho mugukaga St Andrew St Joan Ndederu. Muigue ni munyititwo ugeni kuma kuria guothe mumite na muigue ati haha ni hagiriire tukigoca Ngai. Ngai agituririkania maundu ma gutura muturire wa kumwihoka na kumwenda tondu Ngai ni aroka aria mumite kundu kuraihu gukuhi na Ngai muigue muri tumunyitite ugeni ni undu wa thuri wa kanitha kuria guothe utungataga rugama na iguru tuke na twakuona. Your church elder, wherever you serve, would you stand up? We acknowledge your presence. Asante. Hata hapa wasimame wote, wasimame. Asante, tuwashukuru sana. Pungeni mkono na Mungu awabariki. Hata assistant chief kule Karori, karibu sana. Mungu awabariki. Appreciate the church elders, all the evangelists, you are an evangelist. Would you stand up? Basi na the evangelist tunapona kuna mwingine pale, tuwevini mkono. Mungu awabariki. Asanti. Wachungaji ambao wako pande hii, sio wa kanisa la Kianglikana, simameni. Kwa ni kasisi katika kanisa lolote, kujeni hapa. Hata kama kujeni hapa ndipo uso wenu uonekane. Njoni nyote hapa, msimame hapa. Wachungaji wote, igogo watigire utuika mutungatiri ukai ha mutioke ha kumewekwa maua mingi inafunika watu. Huyu aliweka setting ya maua haya. Igogo oroko wekurureti ugo neke pastor igogo. Haya, mundu egwete kuria amurithi ni ukune ihore. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Kwa majina ni Pastor Hana Murithi na Yesu ni Bwana. Ndi muhonoku na guku ni gwitu Ndederu. Ndungata na kanitha wi ha witagwo wa Victorious na ni nyendete Jesu muno na Ngai witu amurathime. Rekei tuthie na mbere na kuhunjia injili nginya riria Jesu egucoka. Ngai amurathime. Nengera ushirigetha goke ugo mutu ajitaje na pale na hubiri. Hallelujah. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Sami, njagia na kanitha wa Oasis of Joy mwena wa Njabi-inĩ Mĩtĩĩrĩ. Njũkĩte nĩ ũndũ wa Ngoiri na Kamau. Ngai amwe amũrathime. Ngoiri Mwathani arogocwo, Mwathani akumio muno. Amen. Njĩtagwo Bishop Maina wa Kũgwa, tungataga na kanitha wa Ebenezer Grace na njũkĩte nĩ ũndũ wa family ya Gathũra. Twatũraga nao itũra rĩa Baltimore na nĩtũtungatĩte nao matukũ maingĩ kũu. Ngai aromũmĩrĩria na tungate each and every one of you. Amen. Thank you very much. Appreciate him. Mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni njĩtagwo Tabitha Maina na ndi muhonoku na ndungataga na kanitha wa Ebenezer Grace. Ucio waria hau ni muthuri wakwa. Nitutũrĩte na mbari ya Gathũra Paris ambaye ni sister wa uyu hurũkĩte na nikio tukite guku. Ngai amurathime na muongerere hinya. Just your name and where you come from. Bwana asifiwe. Amen. Hapa ndio mtu wa kamera kushike. Nimeokoka asubuhi ya leo. Ninaitwa Masi,
ndungataga na kanitha witagwo Global Apostolic Series together with my husband, and mom has been our friend. We have been communicating so much, and also Grace Favor or Betty is our friend too, and we thank God. May the Lord bless you and keep you in Jesus' name. Amen. Jesu akumio. Amen. Agoco watheru. Amen. Ijeta igogo wagaciye gwitu ni kia njogu. Njagia na kanitha witagwo God's Mercy Evangelical Church, na ninyendete Jesu na guku ni gwitu kuma kiambiriria. Jesu amurathime. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Tago Lea Jerry wa Robert Shege. Njagia na kanitha witagwo Soul Winning, na Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa, na andu aya ni aitu muno tukiri family imwe. Ngai witu aromurathima. Amen. Mwathani Jesu agocwo. Amen. Hallelujah. Amen. Okay, hamaritoa ni David Dungu na hujagia na ministry kana kanitha witagwo Global Apostolic Series ucio uma handi mutumia wakwa na family no turi arata ona mamu uyu ukomete haha nitwaritie thiku nyingi muno kire ngimwira ni kumuhe pole na Ngai amwikire hinya. Asante, mpatie huyo. Appreciate him. Amode ndo naekera kwa Dominion Prayer Center na tondu ni mukinjwe no njarie kiugo kimwe tu kinini ati uhe ngoro ya kuhiga ndaria. Twina tugatiri Anglican sorry twabe to recognize the leaders era twinao aria me mwena uyu. Twina the leaders kamwigwete wa John ukaga na ihenya wa John na tumeme tutu niki twekire Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Oh, thank you. Mwathani arogocwo. Maritwa makwa ni Michael Karuma wa Njuguna. Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Imite na Nakuru Diocese Kirima Parish Archdiocese ya Naivasha the wa mutungatiri gwitwo Reverend Peter Kimemia njukite na njirire ndoka ndimugeithie umukire ngeithi ciake na njukite ni tondu wa family ya John Ithara na mwarwa mutumia wake niwe mukuru kuri mwari ucio hurukite nikio ndiguku na ntukire na gikundi kinene kia Naivasha haria muri ukirai mwike uguo tu ni tondu wa mwathani undu wothe umire Naivasha kanitha wa Good Hope na ciangi mwathani arogocwo Ngai aromurathima. Bwana asifiwe. Jitagwo Mary Wanjiku wa Kamau na ningenagira Kristo wa Ngai ni tondu wa kuhonokia makiria kahe kirigiro kia muoyo ndungataga ACK Emmanuel Karuri rungu rwa Area Dean Margaret na tukite ni undu wa mwanake wa mutumia uyu. Mwathani amurathime. Murathime Timothy Area Dean. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai ni mwega. Ede ciothe. Tagwo Timothy Kimani. Makiria ugo Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Tutugataga Karori twina Area Dean na Mirjona ciangi twinao. Tukite guku ni tondu wa Jose. Hinda-ini riri marituheirwo ni tondu wa kuherwo ni maitu wao. Kamera pole sana. Ngai amurathime na mwike wega. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Yetagwo Margaret wa Ngui wa Kariuki na Kristo ni mwathani thiini wa muturire wakwa. Ningenaga ni gutwarana nake anyitite guoko. Thank you. Area Dean ni kamweke gaka watuhe na njuge tukite guku toguo mutungatiri timu theiga tukite guku ni undu wa enako ndo ndi mukuhe
Mwathani agocwo. Amen. Tukite guku ni undu wa murua na mutumia wake Meku na ciana ciao tondu tutungataga nao kuria Karuri Emmanuel na thiini wa Karuri kanitha wa Emmanuel ni turi families kana teams. Mundu gwitwo murua no wa team wetagwo Bashan ko mbere ya Ngai nake mutumia wake ni wa gikundi gitagwo Kana na twina Kristiano aria matungataga nao andu a Bashan meguko family ya Bashan rugamai haria muri. Thank you so much. Na Kana tuhana uguo ikio tukite nigetha tumiririe murua na family yake ta family imwe thiini wa kanitha wa Karuri na tugakena muno ni undu wa horo ucio. Ngai twamurathime na mwike wega. Ngai ndekuma kwanyu egutura kwanyu tene na tene. Asanteni. Asante sana Eriadin, Ngai akurathime. Twina leaders ya turagitungata nao haha. Kino diano ina mashini ishi neke muratu ikaga. Jetagwo Agnes Wambui wa Kinyanjui. Negenagio ne Jesu mwega ni kujigwira tha na kuhonokia. Goda kwira family no Jesu ni alikuwa kumurora na ni alikoragwo ari hamwe na nyuma hinda-ini memothe mwetekera uikara thiini wa Ngai. Ngai witoro mwika wega. Asante, appreciate. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani Jesu agocwo. Amen. Njitagwo Wini wa Njirwa Munyinyi na Jesu ni mwathani kuhonokia na kwirigirira muoyo. Family ya murua kwina Ngai matu-ini. Uratura we wiki tu no amenya gugikuo. Ni amenyaga nguraro ya mwikira na we mwenyewe nuka kumuha nguraro icio. Ngai wa mwe amurathime na amuhe kumiriria. Thank you. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njitagwo Mathio wa Mbua Kimani na kusoma mke wa moyo wakwa. Ni ndukata thini wa kanitha wa Emmanuel Kibeciku na Jesu mwana mke wa moyo wakwa. Ndukite hasa ni ndu wa family ya murua na specifically ciana nyina wa Njoki cia Priscilla. Ni ndu ria Priscilla imira guku agioka Ngongu agore ndi Ngongu tugitungata wega tuna ciana ciake tukimarera wega tukirana hamwe wega. Ona Yesu akumagara guthie murimo aumire turi rake kurutwe kwataniro njega tutukatanite muno koguo nikukeigua atanjiroirwo muno no ranigura kumera ati Ngai witira tegana bauthi ekumwika wega na mutungatire nginya muture muri hotaniri wa Mwathani Jesu. Ngai tuhe goco. Amen. Hallelujah. Mwathani agocwo. Njitagwo Irene wa Mbui wa Kimere ndi mwega na ndi muhonoku. Family ya Priscilla Ngai wa muoyo wa mwende muture muhokete Ngai tari na nganja. Amen. Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ta geithika irenge wega. Mwathani Jesu arogocwo. Mwana uyu Mwathani arogocwo. Na haha gatagati Mwathani arogocwo. Na kuria gatagati Mwathani arogocwo. Pande hii Bwana Yesu asifiwe. Na haha Mwathani arogocwo handungata. Thank you. Hari twajitagwo Reverend Nicholas Parsitau Kurende na Jesu ni Mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Ni ndimwendete ni tondu wa kuhonokia na akanjirira muoyo wa tene na tene na niguo thingataga. Kwi family poleni sana ni tondu wa kwehererwo ni Priscilla mwehe hinya na mwitikire ati ni aumagarite inywe ni inywe mukamukora na mugie na kirigiriro nigetha Ngai athie na mbere kumuhe hinya. Ndungataga guku St Andrews Ruguru wa area Dean na nigugikenera uhoro ucio wa gutungata guku nigetha tuigue kiugo kia Ngai tukireherwo ni area Dean ni tugukira na iguru nigetha tuine rwimbo rwi hau thutha wa program ni turui Jesu we unyendete nigetha tuigue ndumiriri ya Ngai. Ngai turugame na iguru.
nigetha Jesu twithagathaga we unyendete nikurira hariwe riria mbara inene nowe wakuhonokia hitha mbaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa gitĩra muoyo wakwa wĩhitho wakwa nowe na mũndũ wakwa nowe ndikaigatwo hariwe joya ujite wega wothe nĩ waku wĩra waku Mwathani ndanyirwo ciũria wega waku Jesu ndakwamũkĩra we gĩthima kĩa muoyo therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene naguo wega wothe nĩ waku wohanĩrĩno waku Mwathani ndanyirwo ciũria wega waku Jesu ndakwamũkĩra we gĩthima kĩa muoyo oerũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene wega waku Ngai noguo tũiganaga naguo wega waku Ngai noguo ũtũkinyĩtie haha tũrĩ wega waku Ngai noguo tũririkanagia ũrĩa watwendire ũkĩruta mũrũ waku nĩ ũndũ mathaa na mahinda nĩ maku Ngai na we Ngai nĩwe ũtũigaga o ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire na ũkagĩa na ihinda rĩa gũtũkirĩria o mũndũ rita rĩake na Mwathani Ngai ũrĩa wendaga nĩ atĩ tũgatũrani hamwe nawe matukũ matarĩ mũthia no nake shaitani wendo wake no gũtũrigica tuonage ta ũtarĩ hinya waku to ũtarĩ ho no twamenya atĩ tha ciaku nĩ cia tene tene we Ngai wĩ mwĩhokeku nĩ twagĩ gũtĩĩa nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũyũ tũgomane gĩikaro gĩkĩ Ngai rĩrĩa ithuĩ tũtoĩ thĩinĩ ona rĩa thĩ yombagwo atĩ tũgakorwo tũrĩ haha Mwathani mũthenya ta wa ũmũthĩ tũcokanĩrio haha nĩ Pilisira ũrĩa Mwathani waciarirwo gũkũ thĩ na ũtũrĩte hamwe nake nginya hĩndĩ ĩyo Mwathani ũramuoire tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ no matukũ maingĩ kuma hĩndĩ ĩyo ũhoro ũcio wekĩkire na Ngai ũkahe bamĩrĩ ĩno gweterera na ũkahotithia Mwathani ona matanya o makinyanĩre atĩ mwĩrĩ ume bũrũri wa Amerika ũke gũkũ nĩgetha maũige gũkũ guoko gwaku no kuo kuonekanĩte ti hinya wa mũndũ no nĩ hinya waku na rĩu Ngai ithe witũ wa igũrũ rĩu tũgũikara thĩ nĩgetha Ngai ũtũririkana kiugo gĩaku to kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya wĩtĩkĩre Ngai onani ũkĩririkania andũ aya Mwathani kũndirikania atĩ onani tha ciaku no cinjigaine atĩ onani Mwathani njikare ndĩharĩirie nĩ ũndũ wa gũcoka gwaku gwa kerĩ kiari na ngoro citũ nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ amen.
Ni undu aria makiri ageni tawo Geoffrey Kinyanjui wa Njoroge. Kristo ni mwathani na muhonoki wa ngoro yakwa, honoki ndi mwanake munini aturitie ngoro yakwa ina kirigiro kia muoyo. Ni undu wa tha cia Ngai ngiri mutungatiri guku kuria tukoe tugitungata, tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuhe mwekeo tuke tutungate utungata uyu kwa Priscilla na katasi ya family yao, maito wao uria ari tukore tugitungata ona mucii. Ninge ni undu Alan onake okere ndungata hamwe na ithui aria magituririe uhoro ni twetekire kuruta, na ni tugucokeria Ngai ngatho to ni mungiathire kundu kungi no mukiona muke guku kuria Priscilla ambiriirie. Uhoro wa muoyo no wa mwathani Jesu, gutire mundu oi tiga mwathani we mwene. Mahinda ma gutura guku thi ni ma Ngai, tondu turaturikana ciugo cia Ngai. Mwandiki ucio wandikire akiuga kwi hindi ya guciarwo na kwi hindi ya gukua. So mundu wothe waciarirwo kuri muthenya ugakinya oime. Ona ithu twaciarirwo no turi muthenya turi kinya tume ria mwene ithui uria waturehire guku ona mahinda matuko maitu ri mathira. Mutumia aciara mwana oiga niguo kamuni no ndoigaga ũgeni ũcio ũgathira rĩ, ũkoragwo moko-inĩ ma Ngai. Na koguo nĩ kũririkanio tũraririkanio nĩ Priscilla, mũthenya nĩ ũrĩkinya na Ngai no arĩtũiyĩra. No Paulo akĩririkania kanitha wa Thesalonike atĩ mwathani ona angĩgoka akore tũrĩ muoyo nĩ tũkagarũrwo omire cira o mundu rita riake. Na ithomo ria tuthomire ria Korintho wa keri murango ucio wa gatano uka kurikirira ni undu wa mawira maria mothe aneka memega kana mari moru. Bwana asifiwe. Mundu ni akarihwo ni undu wa maundu mothe aneka memega kana mari moru. So we shall give an account each and every one of us uria tuturite muturire uria Ngai atuheire. Ndiye kule mwegeaga hindi akiugo kia Ngai kianjia kwaria andu makanjia maundu ucio no roho mundu o rucio ni roho na shaitani agirie kurwa na maundu mothe. And this service there is a tension that is going on, and I pray that the Lord will disturb this. Dear Dagina service yege to edre iwa muthenya wa muthe. There is a spirit that is fighting here, and we want to condemn that in the name of Lord Jesus Christ. We want to condemn that spirit in the name of Jesus Christ. And I pray that this tension will come down for God's grace. Bwana asifiwe. May the Lord give us grace to concentrate on the word of the Lord. Mwathani agatutwari ati Paulo o mundu kwihinda ririkinya tume thino. Na mweri uyu wa April kana we are talking about the tower ministry. Na turirikania the humility, and as this week we have entered the Holy Week. Ya Jesu Kristo atonyire enyihetie ahaicite njao ya ndigiri. Na andu a Ngai nigetha tukona Ngai no muhaka tugie na uhoro wa kwinyihia. No muhaka tukorwo twina uhoro ucio wa kwenda gukuhiriria Ngai na kurigana ni maundu maria mangi mothe na kuona maundu maria mangi tuona ta mari bata no kwinyihia na gwathikira kiugo kia Ngai. Na kiugo kia Ngai kiria kinene ni wendo. Na thĩinĩ wa Biblia Jesu akiuga atĩ ndatiga rĩathani rĩngĩ rĩerũ atĩ mwendanage mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ.
And this is the command that God gives us. Love with each other as you love yourself. Na Ngai akiuga tondu arendi ekirinde gia guku thi akiruta muru wake wa mumwe nigetha mundu wothe umwihokete ndakanore no akagia na muoyo wa tene na tene. Na Mwathani ucio atwendire ni undu ni twaciarirwo mehia-ini na Ngai omba mundu kiambiriria amumbite ari mundu magutura nake megwataniro no shaitani agiuka na akiingira gatagati-ini agiuka kigania na kuonia ati takutari Ngai. But I want to remind ourselves this morning, this afternoon, kure Ngai na Ngai aturage Ngai na Ngai uria ugaga na akahingia. Ciana cia Ngai ikirohede ne Nuhu moke make thavina no magikararia makiuga gutire mbura ingiura. No ria Nuhu akire thavina yarika akirwo aingire na aria maingirire nao na thavina ikihingwo ria mbura yoirire niguo macokire kuririkana ni meragwo na magithi gukaira mundu gwitwo Nuhu. No Nuhu akimera murango ni wahingirwo na kahinda karia Ngai atuhete ni atuhete kahinda ga guthondeka na gucokereria muture-ini witu kuri Ngai. Nitwathomerwo maundu maingi ma Priscilla magithomo na githungu aria tutanaigua ona tribute ciario ni ciana icio ciario ni ciana the life area Priscilla aturite na virtues icio mwagweta istingionekana hatari gwitigira Ngai na kiambiria kia maundu mothe ni gwitigira Ngai. Gwitigira Ngai nikio kiambiria kia ugi wothe na ria twetigira Ngai Ngai ucio ni atwika maundu manene na tukaririkania ati muture ututuraga no wakahinda kanini na muture witu hana hema iria yambagwo wira wayo wathira igacoke kamunywo. Ona ithu ni kwamba twambirwo ni Ngai agiturehe guku tukerwo ni aciaria maturehire tugiciarwo no matuko maria turaikara ni kuri kinya muthenya waku na wakwa nigetha hema yaku na yakwa yamburu. Kiuria kinene giki ukahovanĩrio hana atia muture uturaga atia ni wenda Ngai. Musa kana ciana cia Israeli kiririkanio thiini wa gucokereria maathani enda Ngai waku na ngoro yaku na hinya waku wothe na ugi waku wothe na indo ciaku ciothe. Kiambiria kia maundu mothe ni kwenda Ngai na kuiga Ngai mbere ya maundu mothe na kumenya ithu tutituraga ni undu wa hinya witu. Isaiah akiandika tuhana ta mahua ni maruraga no magacoka kwaikara makahoha. Riria nie ndi ihua riria wi ihua ri riria uricoka ihinda riaku ria gukuma thi no ri ukoima utari atia ni uri na kirigiriro ni Ngai uriku utungataga ni Ngai wa Baali kana Ngai nduire. Elijah akira andu a Baali etekiai Ngai wanyu na ntwetekie Ngai wakwa na tuone uria ukurehe hinya. No Ngai cia Baali itiahotire kurehe hinya kana gutuma mwaki wakane kana mbura yure. No Ngai wa Elijah ni undu wa kumwenda Ngai ahoya Ngai ihwa riake rigitikirika. Utungata turatungata Ngai uriku na Ngai nere tucokerere Ngai ni undu aiga ati andu akwa manginjokerera na ningamacokerera na ningatwika Ngai wao. Na kiria kinene ni uhoro ucio wa wendo. Wende Ngai ugicoka kwenda mundu ucio ungi ni undu Ngai ucio ni wo twendete. Aria muciaranirwo na Priscilla, ciana cia Priscilla, Njoki no aturirikanirie kiumia ria twari kuu mucii uria Priscilla mamu wanyu amutwarite no uria anamwika no uria anenda muikare. Noguo tungihoya ona in absence of your mother that you taught what your mother taught, the values that your mother taught you, the values that you can attest of what she has taught you, what you've learned from her. She was a hard-working woman and she needed you to be hard-working people. This cannot be done unless you remain in the foot of our Lord Jesus Christ. Fearing God is the beginning. Kale moko gena ido, kale moko gena maondo, kiaberia kia maondo mothe no Ngai. Kiaberia kia maondo mothe no kumenya hinya wa Ngai. Tondu ucio niwe
The founders of this church here, the values that they taught you, people need to learn them. And one of them is unity. Na oromwe wanyu, kan oromwe oria aciari anyu mamuonirie, this unity is needed. They know amushie na oyo oka kumuririkania to return the unity that God has bestowed in your family. And may this death bring closer to each one of you. Nigetha munyitane, mutugate Ngai, mutugate maito wanyu ucio mwathani amuhe Ngai ekumuhe kiria kinene nigitio gutiana muna mundu uria ungi, gwicirania muna mundu uria ungi na gutwarana mwikariko. Ciugo cia Ngai gaturika thiini wa Amos, andu eri matingota guthi matari kariko, na nigetha maundu magacire thiini na kirekano kiu nikio Ngai aturikania ati kirekano gitu gia gutwana Ngai na kirekano gitu gia gutwana ithuĩ ta families citu no Priscilla andu mategwiciria mundu uria ungi uru, andu mekoiga maundu thiini wa ngoro ciao maundu-ini ma muturire wao. Ngai ucio na nimo Priscilla oka guturirikania muthenya wa umuthi, akimuririkania na inyuĩ family that the unity that comes from God is needed for the continuity of what God has laid before you. No ndungikika tutangiamba gwitigira Ngai. Ithuothe twĩ gĩikaro gĩkĩ mĩciĩ itũ nĩgetha yagĩre, no mwaka twĩtigĩre Ngai na tũtĩane mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, na twĩtĩkĩre kĩrathimo kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Rĩmwe mĩciĩ nĩ ĩthũkaga nĩ ũndũ wa mũndũ kwaga gwĩtĩkĩra kĩrathimo kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ, na kĩrathimo gĩakwa ndũngĩgiria heo, kĩrathimo gĩaku ndingĩgirio heo, tondũ Ngai nĩwe ũheanaga. Na mundu nigetha heo no mwaka akenere kirathimo gĩa ũcio ũngĩ, no mwaka akenere kirathimo gĩa ũcio ũngĩ kiugo Ngai amũrathimĩte, na nigetha nawe Ngai agũkinyie stage iyo, can you accept that blessing of that person, and the Lord will also bless you because he's a God who blesses his people. Na maheaga ona metoro. Ngai ũcio nĩ aririkanaga andũ ake na akameka maũndũ manene. Rumwe rwando a Ngai nĩ rũgũtũma maũndũ magacĩre. Rumwe rwa itũra nĩ rũgũtũma maũndũ magacĩre. And the Muslim community has thrived because of their unity. Aithĩramu mahoteke gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa ũrũmwe wao. Ũrũmwe manyitanaga magecirania mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, na nĩkĩo aithĩramu mathiĩte mokĩte rĩu nginya gũkũ maihũrĩte maploti gũkũ makĩgũra gũkũ tũkĩmanengeraga ithuĩ. Gũkũ nĩ ũndũ wa rũmena rwitũ andũ a Kristiano, na Kristiano nĩo magĩkorwo makĩendana gũkĩra arĩa angĩ, but the Muslim community nĩ hotete gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa ũrũmwe wao na kwendana na gwĩcira na gũteithania. Ngai arotũteithia nĩgetha tũgarũre na ithuĩ Kristiano nĩgetha tũmwende Ngai ũcio na twendane ithuĩ ene, na tũririkane atĩrĩrĩ, hema yaku nĩ ĩrambũrwo na yakwa nĩ ĩkambũrwo, na yarĩkia kwambũrwo nĩ tũgathiĩ mbere ya Ngai. Nĩkĩ ũgatwara mbere ya Ngai? Nĩkĩ ngatwara mbere ya Ngai? Maũndũ marĩa ngatwara mbere ya Ngai nĩ magetĩkĩrwo nĩgetha hote gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai, kana nĩ kũregwo makaregwo njikio jehanamu, tondũ maũndũ nĩ merĩ, nĩ muoyo wa tene tene na gĩkuũ gĩa tene tene, na rĩu twĩ muoyo-inĩ ũyũ nĩguo tũgũthura kũrĩa ũgathiĩ. Ndũgathura rĩrĩa ũgakua, ndigathura ya ngakua, rĩu ndĩna nyama ici njigũ nĩguo ngũthura kũrĩa ngathiĩ. Mĩtĩkĩre yakwa ya maũndũ, mĩcirĩrie wakwa wa maũndũ, ũrĩa njĩkaga andũ arĩa angĩ, maũndũ mau Ngai no tũkamatwara mbere ya Ngai.
waku na wakwa twarugama mbere ya Ngai nitugatuika ahotani. Johana agaturirikania thiini wa kuguuririo ni ndiroka na ihenya no tungati wakwa ndi naguo na ni ngarihe mundu kuringana wira wake nikio karihirwo mwendo wakwa we nyumba-ini muthenya wa umuthi. Ni maundu mariku Ngai agatwira nguhiriri njokererai na ni ngumucokerera twamwirirei tondu thamaki wa Ngai ni ukuhiriirie. Twerire maundu maria magiragia tugie ngwataniro micii-ini itu, twerire maundu maria magiragia tuhote guthii na mbere thiini wa maundu maitu, twerire maundu maria twigwatagira tukona tari maitu tukario ni Ngai utuhete tutuike aramati amo, tutikamakue makorome mbere itu no tureke Ngai agie mbere itu. Kwi hindi ya gukua, kwi hindi ya guciarwo, kwi hindi ya gukua. Ni waciarwo ndaciarirwo, so a day is coming. Am I prepared for my death? To be prepared for my death is that I walk with the Lord, love my Lord with all my heart and with all my strength, and do according what God wants me to do, and to love one another and uphold one another as families, that the Lord may bless us. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake lina raha moyoni. Yesu namwamini, nimemwona dhabihu. ahadi zake. Area dini tondu wa kiugo kiu horo wa kumenyana na Jesu ni horo wa bata muno. Na hau warikiriria ati Priscilla ni athiete na kwi hindi ya guciarwo na kwi hindi ya gwika atia gwetai hau ni jimutirenda kugweta muno tondu ti hende ono cio muriganitie ndendete uhoro wa gikuo ti kiende kwi hindi ya guciarwo na hindi ya gwika atia ona warega kugweta ya gukua no ugeka atia kwi hindi ya guciarwo na hindi ya gwika atia o ta uria Priscilla arikitie kuhuruka no riu hindi iyo yakinya ri ngwataniro yaku na Ngai ri igukorwo ihana atia kaba kumenyana na Jesu kaba guthondeka ngwataniro yaku na Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Nigetha uria tuinaga Linda Irene atutongoragia ati ukimenyana na Jesu munyitane guoko so wamumenya kwendana nake kuna ukione muthenya mweru wamumenya Jesu. Menyana na Jesu no mwende na ni ukuona muthenya mwega. Praise be to God. No horo wa gikuo gitigakumakia niki tondu ni umenyanite nawe na ni tondu wa kumenyana na Jesu rekei turugame na iguru tondu twe nyumba-ini ya Ngai turehe mihothi itu ya kwiyendera na ni tondu wa kumenya ucio twitanitio nake na kumenya ati kiria twi nakio ni Ngai utuhete na nikio twi thiini wa nyumba ino nigetha tumurehere kiria atuhete tukurugama na iguru na maguru maitu nigetha turehe mihothi itu na waria mena matega muthie na mbere kwihariria angikorwo ni mekuo nigetha uhoro ucio uke wagiriire. Bwana Yesu asifiwe. Tutongorio nyimbo kimurutio athuri a kanitha nitukumuria na gitio haria muri mwe mihuko iyo ya kuhothithia nigetha mukihothithie sadaka. Utheri wa karema-ini wĩiyũrĩte thĩ yothe mĩrũri ĩmwe
Jabi, Aria mai komena besha dhimoine, pay bill number 593278. Pay bill number 593278. Wadeke offering utwara ACK St. Andrews Dendero. Pay bill number 593278. Otheri wa karema-inĩ wĩiyũrĩte thĩ yothe, mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio noguo wĩiyũire ngoro yakwa, tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa. Jesu umureke ngoro, Jesu adirĩra gĩthiri, kĩhano gĩgathira, kũgũithia karĩma-inĩ wĩiyũrĩte thĩ yothe, Mwathani njakĩria tawa na ũthoni. Namba tafadhali. Bado nasikia watu wanauliza pay bill number 59. Pay bill number 593278. 593278. Put offering. Go to ACK St. Andrews Dendero. Kũgũithia kĩhatĩri-inĩ otaku wone boku umege keno gĩaku otage kũgũkumia ũcio wa igũrũ kũwendaga njũke meciria ma ngoro yakwa nĩmagũcũthĩrĩirie ũkeki mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ adirĩra gĩthiri, kĩhano gĩgathira, Mwathani nĩũmbũrĩte o hamwe na indo ciakwa, tawa ũcio ũnjakĩire nĩwaguo kũgũcithia, nĩguo nyone handũ hothe atĩ wĩ mũhonokia, Mwathani ũrogocagwo.
twamutegera na wendo mĩrimũ itũ yothe nĩegũtũhonia twamutegera na wendo nĩegũtũhe wega wa ngoro na mwĩrĩ twamutegera na wendo mawĩra maitũ namo mone umithio na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo kĩrĩa twahanda agatũma tũgethe twamũtegera na wendo thuthi mũcamemeni atwehererie twamũtegera na wendo ng'aragu gwitũ ĩgatuĩka rũgano twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Titherũ Ngai we nĩ ũrathimaga wĩra wa moko maitũ ũrathimaga mĩgũnda itũ ũkarathima biacara citũ ũgatũrathima tũkiumagara na tũkĩhũndũka mũthamaki mwega nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho Ngai na makĩria nĩ tondũ wa matega maya marutwo mũthamaki mwega nĩ bamĩrĩ ĩno Ngai na kuona mwathani atĩ no maracakaya gĩkuũ kĩa ũmwe wao Ngai no matiagĩte gĩtũmi gĩa gũka gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ ona wa kũmahe hinya na kũmomĩrĩria na kũmagiria maithori ona tondũ mwathani wa kũmahotithia gũkinyĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai nĩkĩo mwathani marehe matega maya ma gũtegera nyũmba-inĩ yaku Ngai na tũgagũcokeria ngatho mwathani nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũhete andũ aku kũruta wĩra na moko mao Mwega mwathani nĩ tondũ wa Kristiano Ngai othe arĩa mwathani mahotha mĩhothi ĩno ya kwĩyendera mũthamaki mwega twahoya Ngai wĩtĩkĩre kũrathima wĩra wa moko mao marathimage makiumagara na makĩhũndũka acio ici mwathani magũtegera Ngai na makũrutĩra mwathani twahoya wĩtĩkĩre gũciamũkĩra na ngatho kuma ngoro-inĩ citũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ amen mũkũrũgama rĩu mũthiĩ harĩa mũthiũrũkĩrie ithandũkũ and then the extended family ona inyuĩ mũke nĩgetha tũmũneane moko-inĩ ma Ngai mũthiũrũkĩrie ithandũkũ rĩu and also the extended family nĩgetha tũrie Dean Margaret oke nĩgetha ahoere family ĩno ũnyite na guoko the extended family thiũrũkĩrie ithandũkũ na mũkuhĩrĩrie ithandũkũ rĩu mũkuhĩrĩrie ĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo njikarage nawe thiũrũkĩrie ithandũkũ maĩ-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhotana mwathani wakwa nĩnjũĩ okai hakuhĩ na ithandũkũ okai hakuhĩ na ithandũkũ moko ke hakuhĩ na ithandũkũ nduta moko ke hakuhĩ na ithandũkũ okokai haha mbere kahe hakuhĩ na ithandũkũ mwathani wakwa Would you come closer? Closer. Kadiga na nĩngwenda ngona na ciana ciake itige gũikara kũraihu ciũke haha mbere ciana cia Priscilla mũke haha mbere na athũĩtange hau na ũngĩ ona ũru na inyuĩ
rokoka iru hau thite darekia gukinya mushusho soka kigia ciana iria mwathani ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai witũ soka kigia ciana iria mwathani ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai witũ nao nĩ magĩte na ciana ciao tũkũgatha mũno nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wa mũtumia ũcio Ngai rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio wa mũtũrĩre wa mũtumia ũcio Ngai rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio na tondũ kiugo gĩaku kiugaga matukũ ma mũndũ nĩ magere matukũ kiugo gĩaku kiugaga matukũ ma mũndũ nĩ magere matukũ ma Priscilla Ngai nĩ wamagerete na ũkĩona mwathani nĩ gũgakinya mahinda-inĩ ta maya akorwo ndarĩ muoyo na nĩ atigĩte ciana ciake agatiga tũcũcũ twake agatiga ciana cia nyina ona nyina ũrĩa wĩ muoyo ihinda-inĩ rĩrĩ agatiga andũ ao Ngai witũ wa matu-inĩ akoima thĩ ĩno agoka kũu ũrĩ kũrĩa mwathani twaragia ũhoro wakuo tũkoiga nĩ kũrĩ gĩkeno na nĩ kũrĩ kĩhurũko na gũtirĩ maithori ithe witũ wa matu-inĩ na gũtirĩ kĩeha ahurũkĩte agereire ruo rũnene mũno mwathani na nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũronire ũguo kwagĩrĩre rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ agĩtigĩte andũ ao mwathani arĩa makĩrĩ na ruo na kĩeha na ihoru na maithori na mũno makĩria ciana ciake Ngai iria imwe atigire ciĩ nini mũno mũno Ngai mararagia nao magereire video ona makagera SMS Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ciana imwe ciake cannot even comprehend how she was no nĩ wega mwathani tondũ makũrĩte ithe witũ wa matu-inĩ ũmamenyereire ũmaigĩte ithe witũ mwega amũkĩra ngatho wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene na rĩu oya ciana ici Ngai na bamĩrĩ ĩno moko-inĩ maku mahinda ma matagacoka kuona Priscilla akĩaria either through video ithe witũ wa matu-inĩ kana SMS ithe witũ mwega kana any phone call nĩ twakũhoya Ngai ithenya rĩu Ngai ngapuo nĩ nene mũno no nĩ tũgũgũthaitha ithe witũ wa matu-inĩ wewe ũihũragia kũrĩa mũndũ atangĩhota kũihũria ihũrĩria ciana ici nĩ twakũhoya ihũrĩria ciana ici cia Priscilla Ngai nĩ ndakũhoya haya matakahota kũigua mũgambo wa nyina rĩngĩ Ngai reke maiguage mũgambo waku rĩrĩa mwathani mangĩigua ta maritũhĩrwo mũno reke maroragie maitho mao na igũrũ Ngai tondũ we ndũtĩraga na ndũthiaga mwathani tũũra wĩ Ngai wa ciana ici tũũra wĩ Ngai waya metanĩtio na Priscilla tene na tene Ngai rĩrĩa ruo rũngĩneneha mangĩkũigua iguaga na ũkaharũrũka nĩ twakũhoya mwathani gũtirĩ kĩndũ Priscilla akuua gũtirĩ kĩrathimo akuua Ngai maũndũ marĩa wereire ciana ici Ngai ũrotuĩka wa kũmũhingia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo no tũũrie ngwatanĩro ĩno Ngai ya ciana ici ithe witũ wa matu-inĩ na arĩa metanĩtio na Priscilla nĩ tũmĩonete Ngai rĩrĩa tũgũthiĩ kwao tũkona ũrĩa Ngai ũrathamaka kuo na ũrĩa ciana ici ciũkĩtie ciana cia mwarĩ wa nyina nĩ twakũgoca na nĩ twagũtĩĩa twaragana na ngoma ciothe cia noka rĩrĩa kwagĩa gĩkuũ mwathani Ngai nĩ twaragana na roho ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Ngai ũtũũrie ngwatanĩro
toria wendo mwathani toria wendo mwathani thĩinĩ wa ciana ici nyingĩ cia ciana ikomanyete na nĩ ikomathaga Ngai maratũra makwĩhokete matigakũirĩre ngoro atĩ tondũ nĩwakua mamu wao mwathani marokoka hakuhĩ makũmenye matũranie nawe tene na tene ona maitũ ũcio wĩ mũciĩ Ngai ũtaramenya ũrĩa kũhana Ngai nyitĩrĩra ngoro ya mũtumia ũcio mĩaka ĩrĩa mũhete Ngai tondũ we nĩwogeraga mĩaka mũtũrie Jehova nĩtwakũhoya na rĩu Ngai ndaneana andũ aya ndamaneana moko-inĩ maku marĩa marĩ hinya marĩ ũmĩrĩru marĩa moĩ gũtũria nĩho ndamaneana nao matũũre makwĩhokete na makwendete we wĩ Ngai wao nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũrĩa arĩ we mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Ngai ũcio warĩ kuo. Can sit down. Ona rĩngĩ na hinya ndagarũrũkaga we nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga ona hĩndĩ ya mathĩna ndagarũrũkaga Eni mekuru yarika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanũrĩre kuo njeruhĩria hinya Tika mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Thank you very much. Nĩtũthiĩte wega tũrĩkĩrĩirie na rĩu nĩ ihinda rĩa gũcokerio ngatho. Vote of thanks. Benson Njendu Kariuki, please come over for the vote of thanks. Asante sana. Apewe mic. Kirega marĩtwa nĩ Benson Njendu wa Kariuki na Jesu nĩ mwathani nĩahonokirie na akĩnyonia njĩra na nĩyo hũthagĩra thikũ ici na nĩyo ĩtũmĩte nginye hau nginyĩte ihinda rĩrĩ. Rĩu niĩ nderwo nĩ ndoka gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mũtumia ũkuĩte haha ũgwĩtwo Priscilla Wairimũ. Priscilla Wairimũ nĩ cousin yakwa, my first cousin, na niĩ nĩ na ngeithi ciake cia mũico tondũ tũrananĩte nake kũu arakoragwo na nĩ tũrakenanĩire na ndiagĩciragia nĩ mũndũ ũngĩthiĩ na ihenya ũguo, no rĩu niĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ ũrĩa akĩndugire na ũrĩa twatwaranire nake. Hamwe na macio kũrĩa Emmanuel tondũ acio nĩ makoretwo na ithuĩ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũtũũrwo naguo. Mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtũũrwo naguo nĩ arĩa marahotire gũtũrehera mwĩrĩ ũyũ wa Priscilla tondũ nĩ wĩra mũnene mũno ũrutĩtwo. Wĩra ũyũ ũrutĩtwo nĩ andũ me kũrĩa UK na ũrĩa ũkoretwo mũno akĩndirwo nao nĩ Arani Mũrua kana Arani Mũkũgũ tondũ nĩo ũkoragwo nĩ mararutire wĩra mũnene mũno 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 wa kũhota gũgĩka maũndũ maya me mothe tondũ na nginya ithandũkũ rĩrĩ rĩũkĩte haha no marehete ithandũkũ rĩrĩ na nĩ wĩra wĩ hinya ũrĩa ũkoragwo wĩ wakuo. Niĩ nĩ ngũthiĩ ngĩcokagia ngatho makĩria nĩ ũndũ ka kanitha ũguo ĩiyũrĩte nĩ matũrutĩire wĩra mwega gũka ũmũthĩ nĩgetha tũnyitanĩre ũhoro ũyũ wa Priscilla na tũkaigua atĩ maũndũ macio nĩ mega na nĩ mekũgocithia rĩtwa rĩa Mwathani na koneka ona Priscilla ũcio nĩ ũĩkaine
na muturire wake na uria ragitongoragia ona ta uria ndakimuonire hindi iyo ona kuu twakoretwo ndirari hamwe na macio ndingiriganirwo ario othe marutite wira wa guthii kuria mochari na tukahota guthondekania tugatuika ni tukuheo mwiri uyu nigetha uke guku ni tukuga thengio ni undu wa thibitari ucio wa Kenya wa KU tondu nikuo tukumugirite hamwe na macio ndingiriganirwo ni gucokia ngatho ni undu wa kuria mucii tukoragwo ni turarutire wira munene muno ona ithu wa gucokaniriria maundu maingi na tugakena ni tondu aingi anyu nera matuteithitie na mihothi yao kana kigina kiao na gututeithia na muturire wa kuruga irio kana gwika maundu maria mothe maragirio ni gwikwo na ngakena muno tondu na rira turakoragwo twina ageni ndiraiguaga kwina complain ndirari umwe wa committee na ndirageragia kuruthiriria na ngona hatiri undu muru urathuka kurokire wega gagicokeria Ngai ngatho makiria ni tondu no tuhotithitie gwika maundu macio me mothe ndironire ni aturutira wira mwega tondu wa kuhota gukinya Priscilla na tumuthike guku tondu niguo wendo wa makiria wa ciana ciake urari hamwe na macio ni maingi muno marutitwo ma kuruga irio ma gwika atia ona ningi kwenja irima kuria rikuigwo Priscilla ni wira munene na ni wira mwega muno wa kugocithia ritwa ria Mwathani tondu no ho tugukiuga niho egutuika nyumba yake na no tugukena ni undu wa mahundu macio mothe riu ngakiuga ni ndakena muno ni undu wa kuheo kahinda gaka njokie ngatho na ndiracokeria atungatiri muno ngatho ni undu wa hau matukinyitie maturutire wira mwega na wira ucio wothe baba Ngai munene utume utuike wa kugocithia ritwa riaku na rithire na mbere na kugocwo tondu rio tutura twihokete riria wamenyithirio maundu macio ni ndonire ati ni akurugamirira maundu maingi ona kurugama ta haha tere ndingiarugamire no ta riu ndagikeo ni nguhota kwira andu uria guthia na mbere nie kira ingiuga ni tugie na wendani ucio munene na tukorwo naguo makiria ni tondu ona uguo tunyitanite no tuhote gwika maundu manene na guteithania na gwika maria mangi maria ma muico na timo manyinyi muno ni uria tuguthie ningi kurikiria kuria mucii twamuhoya turikiririe na njira ĩrĩa yagĩrĩire ni tondu ni turakoretwo twendete Priscilla muno na tukaigua ati nowe ni undu ucio ni ugutuma ona ithuĩ tukaigua twina gikeno kurikiria hau no ni nguria muhoyi uria kuhoera uhoro uyu ningenda he muthuri urwarite wa my sister witagwo Mr. Gakinya na ni ngwiritwo ni mutumia wake ndimuririe kana mutungatiri no akimahoere. Thank you muno itho wa Kariuki gucokia ucio muhureirwo gucokia ngatho ndandikite handu. Thank you Toria Fred no MC okay atwire uria tuguthie twaima haha na amwira mutikoime mwire umukorire guku thiini ona inyu mukire mucereire mwakora guku mwitikire mwire niguo riuma mbere wakinya hare murango-ini niguo ritukuuma na nitukuhoya family mutigetikire kugeithania haha twarikia haha twaruta mwire mwahicia ngari mwire nigetha tuikuruke tukarute wira na kou tondu mungiikara mona inyu ciana na aria muhutitie mutikae kureka ngari cianyu cikone icio cia muico ikone icio igoko irumireire mwiri ku mutikeohe koguo Fred atwira mutikuma ni tukuhoya toguo twerwo na tuhoye mahoya ma kurikia kuja Kariuki Fred hapa tuambie vile tutaenda.
koguo twaima family ngari atungati no megutongoria mwiri ucokerere the family no macoke moke na toguo ndoiga mutigathi kuraihu mwitikire tuthie haria na ihenya kei tuhoe ni kuri bururi mwega ma na tugetekia twaona amugai ni atuire okwo atuthodekagira mucii iguru kwa Jesu ni tugacemani iguru kwa Jesu ni na riu Mwathani he ndungata ĩno yaku Priscilla kihuruko hamwe na aria atheru aku kuria gutari kieha kana ruo kuria gutari kiriro tiga muo wa tena tene we wiki no kuaga utakwe wiki no takuaga no mutumbi na mututhondeki wa maundu maria mangi mothe ithuĩ tũrĩ a gũkua twombirwo kuma tĩri-inĩ na no kuo tũgacoka ithuĩ tũgacoka rũkũngũ-inĩ nakĩo kĩrĩro gitũ gĩkinye hau mbĩrĩra-inĩ gĩgatuĩka rwĩmbo rwerũ rwa kuga haleluya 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 na rĩu Priscilla araika Ngai marogũtũnga magũkinyie kenero na arĩa manakua na ũndũ wa wĩtĩkio marogũtũnga magũtwara itũũra itherũ Jerusalemu ĩrĩa njerũ ya tene tene Priscilla Botu ya araika ĩrĩa gũtũnga ĩgĩkĩinaga ĩgũtware kũrĩa Lazaro aninirwo thĩna wake ũrogĩa no hurũko wa tene tene Priscilla nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ Demuohore ni Kristo rĩrĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ũgathikwo mbĩrĩra ndĩthiĩre kwĩ Jesu hurũke gwĩ gĩkeno ngonaga igũrũ rĩrĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ũgathikwo mbĩrĩra ndĩthiĩre kwĩ Jesu hurũke njũrie Eredin Margaret oke nĩgetha tũrĩkĩrie service ĩno Eredin Margaret kĩhaha nĩgetha ũtũhoere na makĩria toguo tworio nĩ awa ithe wa Kariũki tũhoere ũcio mũrwaru ũmũhoere kei tũrũgame na igũrũ Rekei tuhoe. Ngai mũigua tha, Ngai wĩ hinya, Ngai ũtambũrũkagia guoko gwaku kwa hinya ũgeka maũndũ manene. Nĩ twakũgoca mũno Ngai na twagũtĩĩa nĩ ũndũ nĩwetĩkĩra tũgĩe na kĩrĩkĩrĩro kĩega kĩa igongona rĩrĩ rĩa ndungata ĩno yaku Priscilla. Ithe witũ wa matu-inĩ kiugo gĩaku nĩ tũiguĩte ona kũinwo nyĩmbo nĩ cinĩtwo Ngai iria cianaguna maroho maitũ amũkĩra ngatho citũ tũrorete kuma haha Mwathani tũtware mwĩrĩ wa Priscilla tĩri-inĩ na tondũ twombirwo na tĩri ithe witũ wa matu-inĩ nĩkĩo tũcokaga tĩri-inĩ na tũgatuĩka tĩri nĩkĩo nĩ tũgũgũthaitha ihinda-inĩ rĩu Ngai tũgũthiĩ kũiga mwĩrĩ ũyũ tĩri-inĩ ihinda rĩkoragwo rĩ iritũ mũno Ngai no nĩ ũrĩhũthagia nĩ ũndũ wa hinya waku etĩkĩra gũtuĩra moko-inĩ maku Ngai no tũteithie gwĩtĩkĩra ũguo nĩguo kũrĩ na mũno makĩria family ya Priscilla ithe witũ wa matu-inĩ arĩa Mwathani makĩrorera ithandũkũ rĩrĩ rĩgĩikũrũka irima Ngai mona tarĩ gũtigithanio matigithanio na mũndũ wao Mwathani o ta ũrĩa tũgũkũhoya ta ithe witũ wa matu-inĩ roho waku mũtheru arokinyĩrĩra ciana ici Ngai aronyitĩrĩra ciana ici na andũ ao ithe witũ wa matu-inĩ gũtigatuĩke Mwathani gĩkuũ gĩkĩ kĩa Priscilla no kĩrehe mathĩna thutha ũyũ Mwathani twaregana na ndwari ciothe ithe witũ wa matu-inĩ iria cianoka nĩ ũndũ wa ikuũ ta ici Mwathani Ngai ũreke ciana ici Mwathani ciĩtũrĩre muoyo na ciĩtũrĩre na hinya waku Ngai
tugeka ũguo mwathani tũgĩthiĩ irima-inĩ tũkwenda kũririkana
haina shida. Hata ndio shida.